mwendo wa nyotumbona murane tutungiye ni othimo yaku we riu ino ni no miewe gitu mitambo-ini tuma live na thaici twi live ndakaigua eni riu tuga tukuhurire nigetha ngigeithie muthuri na wanjadi kana gwita muthuri ringi muthee ni DK muthee ni ikangitie miaka eni macambiki muga tuhurire Wahome wa Maingi nigetha mararigwo Wahome wa Maingi niki agitukirira oguo riu neguo ndamera reke ngwire ni boyfriend yakwa ya thimu ihenya neguo no andu aya matimenyaga neguo kamera gatumia gake ni mwamenyana kahinda karaihu maundu mangi ni personal macambiki ni maraguthikiriria baba marakeigua ni matiga kuona Joy tareka ile tukarokirio hau uguo na ni ukumageithia kana ukumera atia ukwenda ndimere maeni muno haria hothe mari mamanye mari na kimundu gikiuma aka mingi Juali ate suali maundu mangi ni personal Juali marauga ate ugi atiriri why mere atiriri turathondeka njuke ku one of the day niguo kimundu kiu gitiri kiuma nginya umuthi handu mburia nacio na munyu nditiraga nikirenda gucoka ngai ria keri ndikwiraga handu hega atigoirwo ari ugorie babari kimundu kiu arora muno wona gatari u gitagwo Maina hiti kiria moyo ni giathire ni ndonete tari rua ni arika riu ona ni mahanaine na rua thank you nitwakera ni kwaraniria nawe kabisa mami we love you so much bye I love you my whatever mom atiriri ndugitoinire gibugo kimwe tugikwira bye bye Greko ati mwendwa wakwa we ningwendete na ndoigwo nde mutiguru andu othe maigue ningwendete o mai mwendwa wakwa ningwendete mwendwa ni ndwaru kuria gutwarana gose. Thank you so much, we love you. Juali, thank you so much. Thank you, maundu mangi ni personal. Amen. Tagwa Wahome wa Maingi ni tugwetha ungi o gahinda muthi ni TBT ira ngoro ngigucurikira riu tugucoka twethe rwimbo ru rwitagwo mwendwa wakwa rwitagwo atia uria Cecilia Inooro shesheni hakuhe nawe.